We. Yes, mom. Kanjira tiriri. Wagire nguo ciakwa ndukahura. Nguo ciakwa iturite bare kuma ndambire kugate wiki ndina wiki na kindu. Mama waje ndikana hutie kindu gya. Gloria atiri, ule kunjira kina mami ndiko ndiko taguka. Niko taforia. Ni uramerambia. Na icio mbia nengo cietinangia icio iramera. Sasa nataka akikuja hata akwambie ni nyama nini usikasirike. Usifurahi. Usikasirike, usisikie vibaya. Hata ikuja akwambie nini nyama nini. You just give hand. Onagionaga ni uhiukagirwo. Ni uhiukagirwo. Sasa una expect mimi aje? For example nakuja nasema ati sausage ni si ya diamond sure. Ni ndio ndakulia tele kwa mwega. Wewe unaniukirwo. Sasa siwezi kasirika sana tu mama yangu either way. And that is how she is. Lakini hizi stories zake ndio kulala. May God help us. By the way, hii inahitaji intervention. May God help us because ni kweli amekuwa too much. Na mimi I've really been trying. Lakini imagine mimi ile kitu nasemanga, jua kigira mwendo hayo, nikomera mwendo. Hivyo by the end nimefanya. Nishikole to shiki mwendera mwendo. Nasha nikwambia bora mama. Nono bora M-soft ya huko. Nikiwa mtoto alikuwa ananilima kai. Hau niho hatumaga nginya niwe kwi nginya ari anumite. Niwe kona nginya kema yako mugogo. Ari kibeki. Tutilikotoranite mimi tutakimenanite mam. Hatudengene. Twambe twarari na maitwaro. This is not talk. It is okay. Nanda kina muno nimekuwa na mko ndili waje na nilipita mwana wako. Nenda kumate ndio. Mpeke tu la nyumba ndio yote. Na kutile kana ndio kama. Kodi kutenda kusisitiza. Tunashoka mama. Mwigo. Utiri hindi mukitura huko. Mundu auna mushi ndio ausiari. Huko utali musiaro. You are not part of that. You cannot need that. Mundu wakeri. Anita. Mundu wakeri. Oboro wa kuikara uri nyumba meri iri ngitatu. Huko ndio kabukuta tatu. Anita. How mami twagirire na waigwa na tukiuga ya tukana mundu wofanga family planning mutumia ni wofanga tanjira atiriri ungimenya nake kana waigwa ti mwana ari naguo nake ndarenda kuge mwana nawe no muno ni twagirire ana ni ndamu request ile ngimwira twakiriria tabikiriria itakiriria master ndirasiara mucio uyu na ndirarega mama ndirasiara mucio ni ndirarega guguciara no ndirakuratirire mama masuka ko ndiraranga miaka igana ni miaka yo niguo we uria unjaragiria mama no ni ndarakara ri ndaria kaundu ndangeta utindo hanjara bangira tumoko ti utindo kibangira tumoko ngenda kugatiriri huko kwa kamwana I know you are an opportunist neto indone to Neto indone to utirike rukingi no kiona mwanake murungaru ona chini kigisharite na ihenya nigetha indo cigikinya kuri no kurita uri mukiru no ndenda kugatiriri ni ona wendo angigatenya rangikaniri muna tonya ranjira no muthenya ungi wenya ndigota kuhikania ri tondu mwagite mwana ri nikamwira ndamwirire nikuitukitie musiri musiutane na ciana icio tiwa atiriri mama na ndenda kwira atiriri witiki kana urege waigwa nitubangite nake na niareba ngore kuthi kurasiria koguo akorwo uraciara umuciari mundu mume unangikwira ati ndarenda mwana anjira na kuhunja kona ciana igithaka arimbara kwira wenda ndikiririe mama tiati ni atarenda mwana digetie miaka iri tukimaratirie tukiukanikagirie nanja ndugithikiririe mama
Ũhoro wa kũrera mwana na gũthoma it is very tedious. Ndiona nĩgetha rĩrĩ ndĩthiĩ gũthoma haini ndĩtamareire nĩme no nĩguo wendire maica maku maikare, but I want to my life I want it to be different. ũrĩa itagũkĩnda nĩ atĩrĩrĩ, na ndĩraria with due respect na humility ngĩkwĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ wakĩria mĩeri ĩrĩ itaigĩte kwĩna kaũrĩ out yourself out. Tondũ nĩ ndingĩtũra gwakwa atumia atekagĩrwo nĩ itũra na ndĩna makana kũrĩ mũndũ ũrerire mũtumia ũngĩ maitũguo araugire atĩ nĩ wakũrirwo nĩ ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũgaciara. Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda kũmenya. Koguo icio nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũkĩrĩ na nyũngũ-rĩ, ũgũkĩaga kwĩra mũndũ mũthuri waku atĩ mũikĩikare atĩa utamwambia. Ndeto ici nĩ tũkwaria na Waigwa tondũ nĩe twathurire nake. I am happy with my husband. Na mama mkũrũndũ niĩ njĩtĩkĩtie. You know in yourself utirĩ kĩndũ kĩrĩ haha. Nĩ mũhanguru ũrĩ handũ haha. Utirĩ mwana ũkagĩa mwana nĩwe gĩkeno. Mũndũ ũtarĩ na mwana na tarĩ na hope ya mwana-rĩ, nĩwe convincaga ona makĩenda ta ciana one atĩrĩrĩ gwakwa gũtikũnda tũmwana gũkũ gũgũciarwo nĩ thakame yaku. Niĩ ndinarega gũciara ma but you cannot na ndakwĩra atĩrĩrĩ ndakũhe mĩeri ĩyo. No nginya twarie na Waigwa nĩwe mũthuri wakwa. Waigwa nĩ aretĩkĩra I don't see the reason why we should not agree. Nĩ acio maikaraga thĩ makaria. What is wrong with this lady? God, I'm wondering. Ngoja nikukula. Roho ameongea. Nakuwa. Eno nyumba mpya ya kawaida, mo. Eno tuikare takanida nyumba ya revival. Atuote mami. Tuikare takanida ni. Bill. Neno. Ireko. Revival ndiakuelewa. Na player warriors. Nilikuwa hata nimekubushwa na roho wako jiani. Okay, nakuuliza aje? Ati nyumbani kutoka ke? Nitaka hivyo. Revival yake? Nitaka nida. Every player is make up there. Nina player warriors 20? Bili ni maroka. Ko. Menjira. Ko. Tutakaa huku. Wapi? Yes. Mnakaa wapi? Hebu tabe ko. Nyumbani ko. Huku. Nyumbani ko. Lazima mtaombewa. Nakuuliza nyumba gani mama? Lazima mtaombewa. Hatutaki maombi. Halo. Aya, mumefika wapi? Nilikuwa nawaambia mkifika hapa kwenye hiyo kimti kubwa. Hata hakuwa amesema kuna watu wanakuja. Si hapa kuna njia tatu. Hii njia ya mwena wa soto. Muingire. Mukinya handu hena gate nene ya green. Wena karendi bandu mena ini. Ona mwakinya hau muthigari ucio wirugamithite hau ri. Komba. Awaondoke njia. Amen. Thank you. Revive tuna revive. Wanakuja ya 23. Mami ando tige ngwire ino tu nyumba ya Ngai atio mundu ucio goka. Number 2, ando 23 moka ri mariko magaku. Rohona ndabataraga gitanda. Ndabataraga gitanda niguo atigwa gatoro. Chini wapi? Goko meko yo Mariaga ndui. Haona andu igana ona matira batairio. Mutirabatairio to samami ndure banga maundu maku mami ugeka tigatuigirira mirigo ya ndugu guku uguo. Prayer warriors mandu.
tia kugucoka kwa wainga mwana. Alafu mami naona maundu megu maku ithu turaria boco ya nyama maundu macio maku mami. Ni no nginya ni ndamwire gute kindu kingi ndiaga tiga mbuku. Rĩu mami wena andũ acio maku moke moge matiriaga boco matumagũragĩra nyama o mũthenya. Mbia nyuma gaku mami. Ni nyama kana mbuku. Okire gakorwo eti nyama. No ma'am, I won't allow that. Ona kĩũria babe nĩ atĩrĩrĩ, waikorwo nĩ acio marahũra thimũ-rĩ, tikaba tũkĩhang'e hama tũthondeke harĩa ũguo. Ĩni matiko mayenja mami. Ona ngari tiko maganja. Tũgũcona mami. Andũ 23 na. Acio nĩ andũ mangĩhoya gũkũ kure mbura thĩinĩ. Tũtikwenda yure. Tuna rĩu kuna kĩthima. Ayo na mami nĩ ũrawe. Tũratũbitiria itamenya. Unatukosea. Ni ndamo kamenya. Andũ 23 mami rĩu. Alafu rĩu ndakwambia amakire na thina acio na megũka mare icuka gũtĩgũka gũkũ matiroka ruo neno nĩ gũkorwo nyũmba itũ. Now is this nĩguo nĩũtĩkire kanitha mami? Hello ate roho warega ate mwanake wakwa ngoro yakwa nĩ njirũ. Ungiona roho nete niguo kuri. Rĩu roho nĩ atĩria. Heki yes. Rũciũ kĩroko. Ngurara keso muthi kinya maundu macio mothe mahingũke. Ona ndikuria ringi ona hwainĩ ndikuria. I'll pray. Aya. Yes, the Lord speaks. Utumia akiona niwe Mungu. Aombewe sana. Mnasambia kundu kule mena woka gwikaraga kaime andu ma mithemba kaime maguru yesu atukuza bibi wapi huku mwana roho ni akona nginya thĩinĩ akona thia ati wewe na ngoro njiru mabengo yakwa ni ndune mami wewe wetha kana nginya ona guti we mami guti matiroka guku matiroka wana ora nginya ona nyameka kwa urekie gwe no guku matiroka akagwe guku ni turaho uku lazima kuchange. Kai mama ando 23 no maikari. 23 marikara ku. Kiti mambe hema kana mikarage barabara. Kora haria garage. Uko ne pora kwa makeire hema. Mami gote maundu tamasio mana happen thini wa nyumba. Gote mundu aroka guku guo. Wanyi thigire thigire usikiro kunga kwa bingite no nyumba. Eno toe no uhinge na Sabina wone roho ya limbura murango. Ayo akadeke bata murango akwa no asuma ndeke bata kubingura. Ayo muke. Dena binyosio. Ayo muke. Roho nginya onario guku thĩinĩ. Niguo guthekerera. Na wewe tondu wewe nĩwe ũthũkĩtie mwanake. Na nĩguo turegera mũtumia wakwa. Wewe ndakaria. Kutubangira huko maundu kutubangira maundu. Nĩo kana na bisisi ya masiri guku guo. Na prophet Kagure. Nĩo kana bisisi ya masiri guku guo mami. Aiya. Ona yuma ni ndakaria ni. Rĩu mam nĩ gĩkeno kĩrĩkũ gĩkĩ na rĩu mũtindaga nginya kĩrĩa waigua tindaga akĩnegena hingo ciothe. Nĩ ũtũhĩtĩirie. Mahoya marĩkũ macio? Kwanza ex waku nĩ mwega gũkĩra ũyũ. Ex wako nĩ ũrĩkũ? Wa mũyũ. Nĩguo. Na kama wili mangĩokire gũkũ. Wa ũrĩa wendagia kĩrabu mama. Wanatika bose wenda yake abokera ya mbono kungoma. We. Yes mom. Kanjira tirere. Ogire gosi yakwa ndukabura. Gosi yako itorete bare kuma ndambire kugade wiki ndina wiki na kimo. Mama waje ndikana gutie kindu giaku. Tiga kuregeria kanwa gaku wanjirie ndongibutia
ndoge gutia wendo le media mundu no wambiririe wende we wanjiria ukenje riu nguo ciakwa iturite bau acere ma muthenya riria wokire ria mbere ri hingo ya mbere ri indo ni ndikana hore nguo ciakwa wende we urira ndakwirire wende we weka ndakwire kandi akwirire wajiririkana na terere ni ndikaya kaya nguo ciakwa na ndire cuba gikwira mam we nguo ciku acha ni kwa Ogo atete muthenya wa mbere ndikana hure riu nguo ciakwa citure kure utari wahura ndenda kwira atiriri icio nguo ni urahura na uthikiririe machini ni kuhura na uthikiririe no thikiririe ciakwa indo uhure kana ciothe ciaku ciothe ndakwira uguo ndiko ndiramenya that is what I'm doing oguo kwanga shida riu niki mam sure ndakuria atiriri isho gani ciakwa iture haria na ndukahura na ndukahutia ati yanga thabuni ĩrĩa ũratũmĩra nĩ wa mũriũ wakwa nyũmba ĩno ũraikara na thutha ũrakũria thutha haha nĩ irio cia mũriũ wakwa kila kitu ati mutumia ũyũ mimi ni mutumia nuoranda nĩtũ wanjĩrikana hũre nguo ciaku thutha icio ũranjũria kĩguo tanjĩra atĩrĩrĩ ndakũria atĩrĩrĩ nguo ciakwa ndũkagũra na ndũkahutia kwĩna macini kũu mangĩ onayo kwĩna macini ici nĩ ya kũgũra rĩu nĩ njũkĩre haha ngathiĩ kwanĩka na mbeho ngathiĩ kwanĩka na heho ngathiĩ kwanĩka na heho wĩ haha ukaitũire tũtũ mũtarĩnga if you've been so good to me would you be telling good to you if you have been good to you wewe kule mũndũ ũngĩtuĩka mwega kũrĩ wenda ikone mwe tiga ndagũthondekeire mũndũ mũrũme ũcio ngĩmũthondeka ngĩmũtwara kanitha ngĩmũtwara nĩ Ngai we nĩciakĩguo no igũrũ nawe wendete drama icio hau icio nginya tena icio hau unapenda drama sana hatiriri unapenda drama nini ũraikĩria kanua hau matha unapenda drama ndauma kwanũra nguo ndiuma na ũru nĩkĩ waigua wakwa waigua ũbane to kũnumĩra nguo ciakwa ta maĩ ũyũ nĩwe ũrĩmaga thabuni nĩwe ũgũraga kĩraĩ nĩwe wĩkaga atĩ kũrĩ kĩndũ kũrĩ ũndũ wĩkaga thitima nĩwe ũgũraga ta mũthũngũ ũcoke ũnjikĩrie ngoma nyendete drama niĩ ũnume niĩ ndakũria atĩ narĩ korwo waigua wakwa arĩ gũkũ oninge na nguo ici imagine ũyũ akaninga na nguo ici atĩ na mapegi akaninga na atĩ njikarĩte gũkũ atĩ ndĩmũikarĩrĩire gwake atĩ niĩ ikara thiaba mami nume oguo mami ikara thiaba ũgũtwaria maũndũ maya ũguo hebu kwanza nipeleke hizi nguo kwenye kapo apo ikara thiaba Rozi mami ikara hapo ũguo nume ni oninganie na nguo mami ikara thiaba ũguo hajia ati kwa thiate mami ni guikarite baria nona ngũthomagira ibuku rĩakwa rĩa ũhoro mwega baria ndathoma rĩ auma kwandĩka nguo na gũkũ oka anjuria ũikarĩte atĩ mũndũ mũkoyo ndamuria atĩ ndarũgama ndamuria atĩrĩ ndiũĩ njĩte mũndũ mũkoyo anjĩra reke ngwĩre nine ndiugaga arĩa maringaga gũkũ na mamataiga nine njĩraga mũthuri wakwa ũrĩa tũgũikara we wĩ mũndũ mũkoyo Rozi mbona tukinyane ndakwĩra anjikeni anike na ngwĩria mbona tukinyane nawe niko ndĩrakũria hapo ndio tumefikishana na wewe sina words by the way sina words on magina ngira mami on ngira mami na control mami ruo yore no eno can you compare me with that atiriri takombea mami ya ena guo na ni odore no ngiuraga ungi rusana control mami ndori atiriri ndo control na mami ndiko ndiko taguka ngo ndirakoria
Kaitwile tutwahinda ile. Leo kwanza of all the days. Nakuuliza aje? Wewe mbona unashautia mama yangu? Na kwani unanishautia babe? Juu unashautia mama yangu. It's very bad. Bad manners, bad behavior. Rose unametuweta imega ya kuburangira tumia hapo. Uraburangia tumia ya kuringana na uria ari. Na ngunya tereka. Oka ari iguru, oka kurimia ari iguru na nje kwa ari iguru. Umutege gukugwa wali ngorimega. Mama na urigeke. Wena urigeke. Agora mega ngorimega hapo. Demurike. Kaita na mami. Uko ni bora. Yote ndio kile kokogore. Umefika yale kwenda. Era ni nyumba yako. Uko ni wako. Naiba. Uko ni wangu. Uko ni wako. Dogo turagira mami. Ngoisi atiyeka kokogore. Wenda kumuringa pegi emuringe mu rero lwasume bari ukara wenda kumuringa ingira na ameli yako. Bebe unisikize. Nimekwambia I don't have words but taishire. It has gotten out of hand now. Ngoishire tadikeletea gwirora kwa dinambe. Na mimi sikuwa nataka spend mingi babe. Kwanza leo ilikuwa siku ya meditation. Na ndio neke mathe o muthenya uria tukagia na mudi mwega. Ndenda gutinda na mudi mwega taicio ndirio roho mungu muikagira tondu ru nindikitie kumenya. Leo I'm sorry. Ndokati kule mwanadamu bebeo. Ndokati kule mwanadamu bebeo. Ndikirio ya kwa dinambe. Nigetha witikio ucio unjire ni roho uriku. Bebe bunisikize. Ebu Nyura meram. Why do you always side with her? She's my mother. Yes. Yawatriri. You are growing horns. You are growing horns. You are growing horns. You are growing horns. Kaida, you are growing horns. Acha nikwambie chenye niendelea. And you become horny, I will cut those horns. I'll tell you that. Nyura merambea. Na icio nganyengo cietinanja. Icio iramera. Riu bebe ri nigetha tuone hia haria ciaumira ri tareke nguhe mukwa wothe uria kuma nilikuwa kwanza kwa mpoa sana kabisa ndathie kuruta nguo wote rore iciumite nikaingia tu vizuri matheu ona utie mundu ma biashara cia mundu tutitete wega by the way the minute tu nimeingia hivi ucio wokira ambiriria story ati anganguo ciake ndiguraga angake ambiriria guciteana nduwe ko bodo ninyi jige ko mugota atire bibi ko tena machine goko jige ko mugota ndo bibi ndogira o muthenya uria aurindikana hutie kindu giake nona nginya niwe agutagia nginya tamwenda agutagia nginya ati agakwenda arenda kindu nginya angienda kunywa cai na ni nifatagia kumwikira niwe eraga akwiraga niki tondu ni agutagia nginya taulo Dikiriya ndio hapo toka na hiria na dikiriya kama mama reke twambe tuthirikanire tondu ndio kanine niende na mahitia dikiriya rozi see first to listen to me babe dikiriya ndikora kuthikiriya ngano so you don't maundu mara mekikire no ndugo ndikwenda ngano na ndikwenda bara nyumba ino ino nyumba ni nene na ni itu ithuothe tuiganire guku uguo tuikare na thayo tuikare twendanite to respect mami na kia respect because respect is two ways anyway to respect mami you have to respect her I will na tirarega ora kagisokiria mamu wanyu no te kujokeria Rose ni kurakara ora kasokeria mamu wanyu ora ko dukamusokeria ora kajokeria dukajokeria isi tata wewe umenibo by the way and I am sorry ishi kuone ate yani haha nikiwa nimetoka nje abiriga guchiteania haha uguo what was I supposed to do ajije ngo chake dikana ho ati nitikaga ati igina kira ati taka murogi ndimurogera nguo ndagukania Rose we ndagukania ukawa maturi uthikiririe sorry man wakora matu uthikiririe mbura matu ino tiko kali tukana